Mĩhang'o ya thirikari ya kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa homa ya COVID-19 yaya gũkorwo nĩ iraciara matunda thutha wa ithimi cia arĩa marekuagĩrwo kũrwara mũrimũ ũyũ kuonania maumirira ma gũkengia thio cia Kenya. In the last 24 hours, we have screened and tested another 8 cases, all of which have turned out negative and are being processed as we speak to be discharged to go home. Oho thirikari nĩ irutĩte mũkana kũrĩa Kenya ikiuga na korwo mũthĩ gũtirĩ mũndũ wonekanĩte na mũrimũ ũyũ ti ihinda rĩa Kenya kuoerera na ũhũthũ mũrimũ ũyũ tondũ kũrĩ na ũgwati ũrĩa kuo angĩkorwo a Kenya matikuoerera na ũritũ ũrĩa kwagĩrĩire thutha wa mũndũ ũmwe ũrĩa ũraumĩte Lisbon kũrega gũikara mũciĩ ta ũrĩa arerĩtwo. As much as a lot of our people are not taking it lightly, there are those people, skeptics, who continue to pour doubt as to the seriousness of our situation. Thirikari ĩtanyĩte kwambia gũthima a Kenya mũrimũ ũyũ gĩcigo kĩa mbere yarĩ Rongai kũrĩa mũrwaru wa mbere wa homa ĩno onekanire. Mũkana mũhiũ nĩ wĩkĩrĩirwo endia na ene irabu arĩa marakĩria mathaa marĩa mekĩrĩirwo ma kũhinga irabu ciao na arĩa mataraiga ũtheru wa igũrũ makĩrwo nĩ megũtunywo marũa ma kũruta wĩra. Any institution of entertainment that is operating a minute beyond the hours that they are supposed to operate will have their licenses withdrawn. Oho thirikari nĩ kwambĩrĩria kũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a nyumba 10 hamwe na macibũ gũtigĩrĩra Kenya nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Nĩ riboti njega atĩ ithabu rĩa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ rĩtiongererekete no thirikari ĩgathiĩ na mbere kũria a Kenya matikoerere mũrimũ ũyũ na itherũ ikiuga rĩu nĩ kwambia gũthiĩ icigo ngũrani gũthima a Kenya. Ribotera Inooro TV gĩtagwo Mwitĩrĩri wa Wangari.